Barothi TV, wega umagana muciĩ. Mũrori wa Barothi wa TV, tũthiĩ gwĩka handing over ya nyũmba ĩrĩa tũkoretwo tũgĩaka kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ na kũrĩa gwa Gacobe. Mũthĩ nĩguo tũreka handing over ya nyũmba ĩyo in conjunction na Reverend Kefas, tondũ mũthĩ nĩguo tũkoragwo na show nake. Ndĩramwĩhoya mũthenya wa mũthĩ tũhũthĩre nĩgetha tũneane nyũmba, na koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ we wĩrutĩire, we ũkoretwo na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya gwaka nyũmba ĩno. Gũkorwo na ciana ithathatũ ciĩna wathe, it's not a joke. Koguo nĩ njũĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno harĩ family ĩno, and especially the fact that onao matingĩecirĩirie atĩ nĩ gũgakĩa mũthenya ũmwe mathamĩre kũndũ mangĩte kwao, kũndũ mangĩkoma na mone toro, kũndũ mangĩkoma na matiigue heho, kũndũ mangĩkoma na matiraurĩrwo, mũciĩ wĩna kana mũciĩ ũra restore dignity yao. And therefore we are so happy and we really appreciate your support nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarĩte gathabarĩ-inĩ gaka na tũgacokeria Ngai ngatho, because this far no tugire nĩ Ngai. So nĩkuo tũrorete, tũgũcemanie kuo. So twĩ PCA Mweru Boys High School. Ĩno nĩyo junction ĩrĩa twaingĩrĩire the very first day. Kabarabara gaka nĩko tũkũgera, nĩyo nĩ gakirĩnde wega, tũgĩũka hĩndĩ ĩyo na gatiahanaga ũndũ kaĩ na maria maingĩ mũno. Twamenyire gũkũ atĩa? Twamenyire gũkũ through my friend, an online friend. Na rĩrĩa kũigua tũkiuga atĩ social media ici mũno acihũthĩre wega, understand why. Tondũ my friend wĩtagwo Magisoni, mũndũ tũcemanĩtie nake rita rĩmwe before kana mbere ya story no tũcemanĩtie nake rita rĩmwe, no nĩ tũwaine mtandao-inĩ, na koguo nĩ twakoretwo tũkĩkomentanĩra mtandao-inĩ, na ndari na namba yake no tũtianaria mũno. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he rũgano ndĩrenda wĩke, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũranjĩra nĩ watiganĩte na Charity, ona ũtiganĩte na Charity rũrũ nĩ ũgwĩka. Na niĩ rĩu no amenya he arata ũtangĩkararia, tondũ andarĩria kesi ũrĩa hana. Ndamĩthikĩrĩria, ngĩona ĩyo no nginya, ĩyo ngĩona nĩ yaritũha mũno na nĩ yahutia mũno. He handũ ona ũngiuga ndũgwĩka ũndũ, coka ũigue ũndũ ũcio kana ũtarĩrie ũndũ ũcio ũigue ũrĩa ũhana, ona nĩ ũgũconoka. Koguo rĩrĩa ndakĩmũthikĩrĩirie ngĩona nĩ wega nyambe wa mbere njũke nyone andũ acio ũrĩa mahana, na njũke ngĩoyaga video nĩgetha njĩke story ĩyo, na kuma hau ndeka story nĩgetha thimĩre na nyone how possible ũndũ ũcio ũngĩhota gwĩkĩka. Na ngwĩciria Ngai nĩ ateithirie na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka possible, and twagĩka story ĩyo andũ nĩ makĩmĩoire na ũritũ mũnene mũno makĩria, magĩtĩkĩra kũheana indo ciao. And there we go. Nĩkĩo mũthĩ tũkĩrĩ na kĩhingũro kĩa nyũmba ĩyo. Tiga nĩ Magisoni probably maybe family ĩyo ndĩngĩahota gũkorwo ĩkĩona nyũmba ta ĩyo, na tiga nĩ social media ndĩna ma story ĩyo nĩ ĩngĩagire gũkorwo hihi ĩgĩkũrĩkana. Magi nake ndamenyire story ĩyo ũguo, no gũkorwo tuwe mtandao-inĩ. Rĩu mũthuri wĩtagwo Dickson no wa kĩmera, na tondũ wonaga ng'ania na gũkũ bara magĩthiĩ mathiko-inĩ naku, andũ acio kwao makoragwo mahana maikaire, na no nyende tũmacerere. Koguo Dickson, ngatho nyingĩ mũno makĩria, we nĩ watũmire Magi amenye, nake Magi akĩmenya ũndũ ndigũikara naguo, na tondũ kwĩragwo ũrata nĩ mũnyamaranio, agĩciria anyamarie mũrata wake wa hakuhĩ ũrĩa nĩwe niĩ, na niĩ ũrata ũcio mũnyamaranio ũcio ngĩkiuga ndĩmũnyamarie, mũheane indo cianyu, tũrute wĩra ũcio twĩ hamwe. And I'm so happy tondũ ũmũthĩ twagĩũka kĩhingũro, na thank God tondũ ũndũ ũcio nĩ watuĩkire possible na ũgĩtuĩka successful. So ngatho nyingĩ kũrĩ we o rĩngĩ, we wĩtĩkĩrĩte kũheana indo ciaku nĩgetha tũkinye harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩhingũra. O toguo nyũmba ĩno ĩrarĩkire, we ũngĩkorwo na mwaka ũkwamĩte, kĩrĩu ũheanĩte, Ngai witũ arogĩtua a seed nĩgetha gĩkwamũre nyũmba ĩyo yaku ĩkwamĩte, na nĩgetha ona we ũreciria gwaka ndũkanakwame. Nyũmba icio irĩke, we ũtarambĩtie gwaka wambie gwaka, na we ũkwamĩte mwako-inĩ ũkorwo ũkĩrĩkia ũkwamũka nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩteithia nyũmba ĩno ĩrĩke. God bless you so much. Tũrĩ thabarĩ-inĩ tũgĩthiĩ kuo. Rĩu ningĩ wathiĩ mitha? Ndũgakorwo Ngai ote wanjĩtagwo
Wathiko. Atwa wathie mitha. Acha. Wathiko. Niko gotoka, niko gotoka. Aba oke aha. Aya. Mureri nĩ twakinya gũkũ nĩkuo tũgũkorwo tũkĩhingũra nyũmba na tũtigagĩkinya rĩu tigũcomoka nĩgetha tũkĩone nĩ atĩa. Koguo tuko nyumbani sasa, gũkũ nĩkuo tũgũkaga nĩgetha tũkĩhingũre nyũmba ĩrĩa tũragĩakaga na twagĩrwo barabara nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩma. Koguo karibu sana. Nyũmba nĩ weno tũkĩmĩhingũre na twaicokeria Ngai ngatho, tũkwĩhoka itu nĩ rĩkũrũgama twĩke kaũndũ kau na ihenya nĩgetha maũndũ macio makĩrĩkĩrĩre. God bless you. Ni mwene mũciĩ ũyũ njĩtagwo Gacobe. Nĩ ngenete mũno nĩ andũ arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ wa kwenjakĩra nyũmba ĩno. Ngacokia ngatho nene mũno. Ũmũthĩ nĩrĩo tũrahingũra nyũmba ĩno. Gĩkeno gĩakwa nĩ gĩkĩru tondũ nĩ nyonete ũhotani mũnene wa Ngai nĩ ũndũ wa andũ arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ ũgakinya hau ũkinyĩte. Ũmũthĩ nĩ nyũmba tũrahingũra na twĩna gĩkeno mũno. Niĩ ndiegeragĩria ikinya hau ĩkinyĩte. Rĩrĩa ndonire nĩ yarĩka no gĩkeno kĩangĩrire. Harĩtwo njĩtagwo Irene Wahĩto, wa mũthuri wĩtagwo Gacobe, na gwitũ nĩ gũkũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na gĩkeno twetereire barũthi wa TV oke atũhingũrĩre nyũmba tondũ Ngai nĩatũringĩire kĩama agĩũka na akĩona nĩ wega atũthondekere nyũmba na rĩu nĩ ĩrĩkĩte. Rĩu nĩkĩo tũgũikarĩte tũmwetereire akinye na nĩ akinya. Njagũ wa Irura kana Dickson Maina nĩguo njũĩkaine nĩ andũ angĩ. Gũkũ nĩ kwa mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Gacobe wa Karĩi. Tũtũrĩte nake mĩaka yothe kuma tũrĩ anini, tũgacoka tũgatigana o ta ũrĩa ndaugĩte kĩambĩrĩria, o mũndũ agathiĩ mĩhang'o yake. Niĩ ndĩ kũrĩa ndutagĩra wĩra nĩ ndakinyĩrĩirwo nĩ riboti, ngĩheo riboti nĩ mũtumia wakwa akĩnjũria, ĩ hihi nĩ ũmenyaga kwa mũrata waku ũrĩa kwahanire? Niĩ ngĩrigwo nĩ atĩa ingĩka, ngĩtuĩrĩrĩria ngĩamba ngĩta mũtumia na mũthuri ũcio, tũkĩbanga ũrĩa twabangire, ngĩigua ndiganĩtie, ngĩtũmana o rĩngĩ na rĩngĩ, ngĩcoka ngĩra madamu ũngĩ mũrata wakwa tondũ no kĩnjĩtaga ndadi no nĩ mũrata wakwa kĩbiacara, ngĩmwĩra no nyende andehe mũciĩ ũyũ tuone ũrĩa kũhana. Na rĩrĩa twaukire nĩ twamakire mũno tondũ twarora nyũmba ũrĩ nja ũrona nguo kũrĩa icurĩtio ũrĩrĩ. Rĩu tweka mathabu ma ciana icio ũrĩa cikaraga na andũ acio ũrĩa maikaraga nyũmba, ta mũndũ niĩ ngĩigua ũndũ ũcio wangĩra. Nĩrĩo twaririe na madamu ũcio gwĩtwo Magisoni, tũgĩcira akĩnjĩra nĩ akũgeria ũrĩa ahota, na nĩrĩo akinyire kuona barũthi wa thayũ, na barũthi wa thayũ nĩ okire gũkũ nake akĩonera, nake akĩringwo nĩ tha, na nĩkĩo mũciĩ ũcio ũkinyĩte hau. Reke njoe mweke ũyũ ngaribishe Reverend nĩgetha okerute igongona na nĩgetha itu rĩngĩciria gũitĩka. Rĩu party yake nĩyo yatigara, tũcokere tũingĩ thĩinĩ wa dedication ya nyũmba, na ngwĩciria gũthiĩ amenyitithanĩtie ũguo nĩgetha tũhingũre nyũmba ĩno. Mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji, Njogu na Mĩgwĩ mone ha gũkoma nĩguo kwanja no na maikarĩte ho no kũingĩra hao nĩ haha maikarire hao nĩgetha mũngĩricũkwo me mũrango-inĩ no kũingĩra. So thank you so much. Na kwa ihinda rĩrĩ ngwenda gũkaribisha Reverend Kefas nĩgetha oke atũtwarithie hau hangĩ. Karibu sana Reverend. Mũhorei rũhĩ rwega. Thank you. Tũhũrĩre barũthi wa thayũ rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Rĩngĩ ona gũtirĩ mũndũ wĩciragia nĩ gwakorwo na kahinda ta gaka
tutinoka hani tondu wa gucakaya toka gukenerera mwiko ma Ngai guturi igongona ria bata na ria hinya ta riri tureka muthenya wa umuthi na nigukuonia ndagika cigana ona niki gitumaga rikori ria bata muno na koguo nyambe njuge njitagwo Reverend Kevas na Jesu ni na Jesu ni twendanite muno tondu ni wambire kunyenda na akinengera wendo wake na nikio ndi haha na nigetha tukiaraniria kiugo kia Ngai na njira nguhi na ni tukurathimwo na ngenewe kama maundu mega tondu nginya baruthi no githondeka uguo regi wono ni twisti uri sawa ni twani hanya na tuhurire evangelist mugo haha tumuhurire gutuma ndokire nake haha uguo ndemene gutugeithie sigana ona no problem na evangelist kama tumuhurire ruhi wega regi muno so na nigwenda kwaria kiugo kia Ngai na njira nguhi na nigetha nguonie ona to aria me haha ona aria maraturora guku nenda-ini nigetha tumenye bata uria wiho igongona ta riri ria kinyanira igongona ta riri ria bata muno na ni kuri andu kinya makaga nyumba makariganirwo ni uhoro wa kuruguria nyumba na githungu tumitaga kudedicate nyumba kana githweri kuweka wakfu no gikuyu ndihuthirite kiugo kiria kiega gikuyu kiugo kiria huthirite na nitugukiona thina ma ndeta baruthi tu tuthomere tukiugo kia Ngai thiini wa gucokerithia mathani ke uthomere ne uhuthirite guthomera ke tuhunjie nawe tu na ni tukurathimwo ke tuhunjie na ni undu ucio kiri mwega aria maraturora twi haha no humburie na ithuĩ thiini wa gucokerithia mathani 20 kuma muharu wemwe nginya muharu wa mugwanja arafu nguonie na njira nguhi tu bata wa mutungatiri wa gukahinda nyumba ya rika utanaingira ndugetikire kuingira mutungatiri wa twokite na nigukuonia bata wa undu ucio ni uriku tuthoma kiugo kia Ngai na njira nene na njira nguhi na njira megania haya gucokerithia mathani cigana 20 aya hau tu twajiri hau muhari wemwe umuthi yakwenda gutua pasa kia hinya tuhunjie nawe haya 20 kwa cigana kwaje muhari wemwe yes hindi iria ukumagara uthie itaini ukarwe na thu ciaku ri ungikona mbarathi na ngari ona andu maingihite magagukira ona one andu ningi muno wathi kurwa mbara one andu ningi muno mena ngari we na ndiri kindu mena micinga we rigo gwikatia mari ko makaugatia ndukana metigire ehe ni undu Jehova waku hamwe nawe o we uria wakwambatirie agikuruta bururi wa Misiri na negugagituika atiri hindi iria mugathengerera itaini riu mwathi korwa mbara na ne mwathi kwina thu cia haria ciena ngari ona ciena mbarathi na nona ni nyingi muno we ndu wetire no hindi yo hena thuri ona mutaruite mbara ri he kaundu mandiko marugubati gwika muthinjiri Ngai ni agakuhiriria andu arie nao fundi ture Kenya be huti hau hani mandiko mugatiriri hindi ukaumagara ume gwaku mucii uthii ukarwe mbara riu kiuria ni riri buruthi niki kiratuma ume gwaku ukarwe mbara thiini wa Biblia ri ukigwatira mugunda no ukigwatira handu heru akoragwo na mbara koguo ndungigwatira handu heru utari na mbara koguo waumaga mucii uthii ukaruturure thu cie handu haria ubati gukorwo ri no thu cieho koguo ucihure nigetha ciume nigetha wigwatire handu heru haria uraneo tondu hingo ciothe uraneo handu heru ni hari mbara hingo ciothe urathie revu ingi ni kuri mbara hingo ciothe Ngai arakwambararia ni kuri mbara hingo ciothe Ngai ararikana nginya ciana citu ona nginya mawira maitu ni kuri mbara nikio hatothe murene baruthi mandiko ungikauma mucii uthii ukarwe mbara urakora thu kuri haha tithu iragukora no uracikora nigetha ucingate haria ire na itibati ukuri na twenda gutangatha muthenya umuthi
ona guku ona ria maraturorera aiko kwina tho cigukorete na ci hari itabuti gukurire twacingata thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Njira amen njega. Amen. Aiko hena tho cia mirimu cia mathina cikuhinyiriirie ne twacingata ungikaumagara o ni mundu nogete ati tho ciguikara hau ringi nie ni nguhurana nacio uthio cikore ucingatithi harä tondå he harä a cikarä nä itibatiä gå korwo irä wakinya harä ũtanarå wa mbara rä mandĩko mauga wabara wona ũrĩ ihana ona ũrĩa ngari ihana ona atä nĩ ciũmbĩte ona cina hinya mandĩko mauga ndũgetigĩre arabu mandĩko mauga atĩ hau makoiga atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ agakuhĩrĩria koguo ndũkanambe kũrũa abo ĩta mũthĩnjĩri Ngai na he mbara tũrũaga tũtetĩte athĩnjĩri Ngai tata macokere ngi muhariso ngetha manyitwo igoro mandĩko mauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgathengera ita-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgathengera ita-inĩ mũthĩnjĩri Ngai tacokera mũhari wa mbere rĩngĩ nĩgetha maigue bũrũ nginya arĩa maratũrĩra nĩgetha maigue haya hĩndĩ ĩrĩa ũkumagara ũthiĩ ita-inĩ ũkarũe na thũ ciaku rĩ ũthiĩ ita-inĩ ũkarũe na thũ gũtirĩ mũndũ tarĩ thũ thũ to nginya korwo nĩ mũndũ yes no gĩkorwo nĩ kĩũndũ gũtirĩ mũndũ tarĩ thũ ona andũ a siasa marĩ ona thũ ahunjia tũrĩ ona thũ andũ a media marĩ ona thũ family cina thũ ciana ciĩna thũ na tena ũcio ũngĩ ndũkendwo nĩ andũ othe na ndũkaneterere ũhũrĩrwo hĩ nĩ andũ othe no nginya ũrĩkorwo kwĩna thũ mandĩko makiugĩte atĩrĩrĩ agĩkwaragĩra metha mbere ya thũ rĩu gwagĩkorwo ndũkĩrĩ thũ gakĩarĩrwo metha nginya mbere ya ta rĩu rĩ ona atetirĩ mamenyaga thũ ciao nĩ goons nĩ cironekana gunzi ciaku ndũcionaga wega no cirĩ o kuo na gwĩ thũ ingĩ Ngai atigaire nĩgetha ũkĩrĩrwo metha ũkarĩrwo metha mbere ya thũ na mandĩko maugĩte Ngai agakwambarĩria nginya gatagatĩ-inĩ ga thũ ũgũtiga kũmakagio nĩ thũ no Ngai hamwe nawe na kwĩna thũ ũngĩkona mbarathi rĩu wathiĩ kũrũa-rĩ ũngĩkona mbarathi na ngari no one ũrĩa mena ngari mbarathi nĩ mekũndegeria manyite ona ngari cia hinya ona andũ maingĩhĩte magũkĩra ona wone arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ ta marĩngĩ gũkĩra mwena waku-rĩ ndũkanetigĩre tena ũcio ndũgetigĩre mwĩre ndũgetigĩre nginya famĩlĩ no mũtigetigĩre niĩ ndĩretĩkio na itanda nĩ ikuoneka ona to itanda ona nginya mbeca cia mũhuko ona kĩndũ kĩngĩ marabatara Ngai ũcio amatwara haha ona angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ marabatara mũtigetigĩre ona korwo mwarigwo tũgũkoma atĩ rĩu nĩ akĩhingũrwo tũtirĩ na itanda mũtigetigĩre tigai kuona ngari cia ita tigai kuona mbarathi ona korwo gũtirĩ na gĩtanda kĩa double deck Ngai ko gũtirĩ na kĩa double deck ona no ciũke ithatũ no takona nginya kĩa mũgeni na kĩa mũgeni na niĩ ndĩtikie bũrũri ũũ gwakwo ikũrũmanĩre nyũmba nyingĩ mũno Ngai ndambagĩrĩrio ndokaga kũrĩkia ambĩrĩria no nginya arĩkie so mũngĩgathiĩ mbara na wone ũndũ ũcio ũrĩa mahana na ũrĩa mena ngari mandĩko mugĩte mũgeka ndũkanametigĩre na ndiĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩhana atĩ nĩguo twĩtigagĩra ĩno mĩe twĩtigagĩra twona thũ na mĩe twĩtigagĩra twona maũndũ mandĩko mugĩte ndũkanetigĩre no he ũndũ ũmwe bũrũri kwĩrwo ndũgetigĩre na me haha no mĩe ndũrerwo atĩ meho taguũria Biro ndũgetigĩre we no ũrũgamĩrĩre tũraragia na mũrata wakwa aracerete kũrĩa Kikuyu anjĩraga aumire na gatuthi rĩu ahũragĩra ndĩ gĩcagi atĩ hũrĩra ng'ania ũmere harĩa ndĩ no mere mahũrĩre na namba ĩno ndakũhũrĩra nayo acio nĩ ũrĩa ndũgetigĩre koguo haha harabatara kũhe hinya tondũ thũ ci haha ciĩna ngari na nĩgũtegeria nĩgũkinyĩre no Ngai arakũra ndũgetigĩre tena ũcio ũngĩ weheage hinya hĩndĩ ĩngĩ nĩ kũhe hinya by the way ti atĩ mathĩna matirĩ kuo ti atĩ moritũ matirĩ kuo no Ngai arakũra ndũgetigĩre haha nĩ kwĩyũmia kũtete matigũka meho na nĩ ũramona wanja haha nĩwe wamakora na wakora ũrĩa gwĩciragia tiguo mahana haha nĩ mebangĩte na nginya andũ nĩ aingĩ na nginya nĩ aingĩ gũkĩra na we wike no Ngai arakũra ndũgetigĩre na haha nĩho andũ aingĩ tũragĩra twamba gwĩtigĩra na ũmenye mandĩko maugĩte roho wa Ngai ti roho wa guoya roho wa Ngai ti wa guoya
Borithi nĩ ũĩ ũngĩthiĩ na ndege rita rĩa mbere hanini tu nini ũguo ũbare kũrĩa thĩ tiga rĩa mbere ona mũthĩ ũyũ ngĩthithia nayo njĩrĩa gũkuo nĩ gatege gatagwo 540 gathire gũtũrĩkania itu handũ hagathi na mbere gacoka na thĩ mũrata twarĩ nake na nĩ ũmwe nĩ ũrĩa ihũragia arutire thimũ ahũrĩre ciana mũrĩ akĩhũrĩra thimũ ndege-inĩ na ndĩngĩingĩra nĩ imagine eharũrũkĩte ta nuthu kilomita na nĩ itue we mũgĩtigĩra atĩrĩrĩ twakĩũragia mũndũ arĩkinya rĩu akĩambia igũrũ wa thauti ĩtĩrĩka cigana na tũgĩcuka harĩa tũkĩũria atĩ I hope nĩ mwa enjoy twamera ona inyuĩ mũtina enjoy tigana hamwe takĩgana so nĩ imagine Ngai akiuga gĩcicio nĩtakĩo atĩ ndũgetigĩre ndũgetigĩre ndoririe hĩndĩ ĩngĩ twarĩ naye tũkĩhunjia kũrĩa studio ngĩũria atĩrĩrĩ Jesũ me makũmbĩ-inĩ rĩ makĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na merire maringe rĩ na kwĩna makũmbĩ rĩ we arĩ toro ndamenya kwĩna makũmbĩ nĩamenyaga na nĩ Ngai etoro na kwĩna makũmbĩ koguo ndetigagĩra na nĩkĩo kĩrori gĩgwĩtwo atĩrĩrĩ arutwo kĩmũrĩ wĩtĩkio wanyu ũkagĩa tondũ angĩkorwo Jesũ haha rĩ maugaga atĩ kotaramaka na nĩ gire mũthiĩ tiga ũguo aramũrĩ atĩrĩrĩ kotaramaka atĩ nĩ tũgũthira kaweha tandũ ĩkorwo nĩ gũthira matigũthirwo hamwe nginya nake mabatio na makome maithe mabathi makome angĩkorwo Jesũ ndaramakio nĩ makũmbĩ na twĩ nake marikabu yarikĩra tũkũrikĩra nginya Jesũ ndũramaka onao macarie tũmuto makome ta Jesũ mehe hinya ĩno ũcio nĩ wĩhe hinya tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa ũragerera mandĩko mwĩta ona wona thũ ndũgetigĩ na rĩu mandĩko matithirĩire hau rĩu thoma hau nĩho gũthomaga rĩu haya nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe rĩu hau nĩho kĩrĩa kĩratũma ndũgetigĩre nĩ kũmenya Jehova Ngai e hamwe nawe ona hĩndĩ ya kwĩna thũ ona hĩndĩ ya kwĩna mbara ona hĩndĩ ya kwĩna moritũ mandĩko mauga Jehova Ngai e hamwe nawe rĩu ũcio ũngĩ mwathani ndarĩ agũtiga mwĩre ma ndarĩ agũtiga ona hĩndĩ ĩrĩa wonaga ta agũtigĩte ndarĩ agũtiga ona hĩndĩ ĩrĩa wĩiguaga mawigwi na mehena mawigwi arĩ hamwe naniĩ na me twĩciragia mwathani hamwe naniĩ ndĩ na mbia kana nyuĩ muonaga atĩa ndaguo ngĩhara rĩ na arĩa hamwe nayo na mũharu ona arĩa meonere ũhingĩirwo nyũmba arĩa hamwe nayo nginya ũkĩndipotwo ona ũkĩndipotwo ona tiga ũguo ona mũthuri agĩtagwo kawiki ng'ima arĩa hamwe nawe nginya ndĩ gĩtanda-inĩ kĩa ICU ona riboti ĩrĩa tũgũthĩnjwo hwaĩ-inĩ arĩa hamwe nawe Daudi augire atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ya ndĩrahungura mũkuru-inĩ gwĩtuma ta ya gĩkuũ so thikĩrĩria atĩ hamwe nawe githĩ ndangĩgiririe ndũkagere mũkuru-inĩ no mũragera mũkuru-inĩ mwe nake koguo angĩkorwo wĩ mũkuru-inĩ onake ha koguo angĩkorwo we ndaramakio nĩ mũkuru rĩ ũrĩa ũramakio nĩ mũkuru nĩkĩ ndibatiĩ kũmaka that's the thing tarĩu he karũgano nginya ũmũthĩ twakinya igũrũ heko he mũndũ misaga ũkamba kuona wa mbere nĩ Josefu Yusufu na mĩa kũigĩrĩrwo atĩ no anyita mũtumia wene kĩhinya na we gwĩthoma mandĩko ithuĩ no ndekire kĩũndũ ta kĩu nĩ onaga ona atigire jaketi no akĩigĩrĩrwo nĩ eka na akĩhũrwo mĩaka makĩria 10 ta njĩra na mandĩko mũgĩte ona kũu njera Ngai ũrĩ hamwe nake na wĩigĩrĩirwo na ndararia na Ngai ndararia mwaka wa mbere ũrathira hamwe ũkĩrĩaga ngima ya njera mwaka wa kerĩ ũkĩrĩaga ngima ya njera arĩa hamwe nawe ũkarigwo atĩrĩ Ngai to taragia na Ngai ndararia ona ndĩramwĩra atĩrĩ ndũkamake kĩũndũ gĩkĩ nĩ niĩ ndĩragĩbanga ndararia tĩrĩme he maũndũ makinyaga ũkamenya ndũkarora kĩũndũ kĩrĩa ũragerera ũkamenya nũ wĩ hamwe naniĩ hau nĩho wĩragwo wĩtĩkio na ũtekuona ĩni tondũ haha ndũrona ona ndũraigua saĩni no wĩtĩkirie nĩguo ũguo twĩtagwo atĩa barũthi twĩtagwo etĩkia twĩtagwo etĩkia tũkĩonaga na tũtekuona ona twĩtĩkagia we nĩrona Ngai nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia gũtirĩ mũndũ ũrĩa wacemania na Ngai hena mũndũ ũrĩa wacemania na Ngai aho ũguo gũtirĩ tandũ Ngai nĩ roho na twĩragwo Ngai nĩ kũndũ guothe koguo nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia ona no twĩtĩkagia nĩ tũgathiĩ igũrũ
tigane ko tigwa he andå marä mona igå na tukona mbegå nä tarä igå no gå tä må ndå rä å menyaga rä ha wega ona tå tirä cio tå kaingä rä ra mwena å rä kå na kå rä mbegå tå taragä ria so å korwo ona wä na thå rä we ndå batiä kuona thå å batiä kå menya mwathani hamwe nani ndigä kuona thå nyone ngai tondå nä we hamwe nani na andå othe me haha ndå kone thå ta maka ona kwä na moritå mwathani hamwe nawe so mero matigetigire matiraga gwetigire tando gutire na thu tando ngai hamwe nao haya rutho mahau o we uria wa kwambatirie akugatirire toguo agakuririkania ati ana kuhotanira arasi na sensirire tirire nini ndamwambatirie kuma Misiri koguo uria ndamuhotanire gwi Farao ona thu ici ciokari noguo gukuhotanira so ubatie kumenya atiriri ngai ni uratumire rastia ethire na ndĩrona mwaka wa 2026 no we gũtũma 2026 ũthire na ngai ahotanire ngai ũcio watũma nyũmba ĩno ĩrĩke no gũtũma nginya gĩakwo ngai ũcio watũma nyũmba ĩno ĩrĩke no gũkĩndũ gĩothe kĩrabatarania agũkĩneana aramaririkania atĩrĩ nĩ niĩ ndamwambatirie kuma Misiri koguo aramaririkania aramahe testimony atĩ nĩ niĩ ndekirio na nĩ wega hĩndĩ ya kwaritũha ririkana ũrĩa ngai anagwĩkĩra kũrikana he hĩndĩ waritũhĩirwo he hĩndĩ ũtarĩ kĩndũ rĩu bamĩrĩ ndĩkariganĩrwo ndikariganirwo ona mugikaigwa ta muritwo ne hinya mukaririkana hindi tutari na nyumba teno nego ngai agitumana mukigia nyumba ona mugikaigwa ta mugige na moritu mutikanariganirwo ririkana haha ngai amwambatĩtie haramete nĩ ndamwambatirie ririkana haha nĩ ngai wamwambatie haha nĩ kwambatio nĩ ngai makarora harĩa one marĩ makĩambatio haha eni kona twarĩ harĩa thĩ tũgĩũka haha tũrĩambatie tondũ ĩrĩa ti teno ĩno nĩ kwambatio Yemeraga te nĩ niĩ ndamwambatirie tena ũcũngĩririkana kũrĩa ngai anakwambatie makona kũrwo thĩ ũkambatio nĩ ngai na ngai kwĩya kĩndũ rĩrĩ ũraririkana tarĩ gũkũ nĩ kũrĩthambagio nĩ ũrĩririkanaga ũgĩthambio ũkaririkana kũrĩa ndiathamba ona kareno ndũngĩriganĩrwo rĩu ndũngĩriganĩrwo ona to ũguo ona gĩtanda kĩrĩa ũragĩkomera ona gũkiura rĩ gũtirĩ atarĩ raingĩra nyũmba ũkaririkana kurwo nĩ tene gũkiura tũtingĩrĩ na thayũ wariganĩrwo bũrũri haha tũkĩamũra haha nĩgetha nyũmba yambĩrĩrio twabocirwo tũtarĩkĩtie nginya mahoya atĩ tũreheka mahoya tukamenya ngai no randa sande kuriro turure twarĩkia na ihenya mahoya na harĩa tũrathiĩ kũra ũrakora mũndũ nginya ũhurĩrĩ oho gũkũ nĩ kwambatio atĩ ũmũthĩ ngĩuga tũingĩre haha tũingĩre na hena space nena nene na ngai agũtwara handũ handandũku ũrakiuma ndĩkũ maramũra atĩa nĩ niĩ ndamwambatirie koguo amarutire thĩ akĩmambatia tena ũcio ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa ngai anakwambatia ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa ngai anakwambatia ona hĩndĩ ona tokũrakara ona rĩngĩ tokũrakara nĩ tondũ wa mwana waku ũkariganĩrwo ngai mwana ũyũ no njĩra ya kwambatio na mwana ũyũ no kwambatio tondũ kwĩ andũ maretha ciana matarĩ ona mwana ũyũ ona ũkoneka kĩũndũ kĩu haha no kwambatio no kwambatio ndũkariganĩrwo na rĩngĩ twanariganĩrwo mũno hĩndĩ ya kwaritwo na nĩkĩo ramarikania onokorwo kwĩna mbara kĩndũ kĩa mbere ũmenye ngai ndũgetigĩre kĩrĩa kĩratũma ndũgetigĩre tondũ ngai hamwe nawe no coke ũririkane kũrĩa anakwambatia kũrĩa anakũruta nginya hau agũkinyĩtie wewe wĩiga tamba ũtige rĩrĩa arakwambatia mwena ũrĩa ũtegũbangĩte ũyũ ũkoretwo ũkĩmwĩra akwambatie ndirigwo arambatia rĩu kwenda thĩna ũrĩa icio baruthi he kĩrĩa we ũrenda he kĩrĩa ithuĩ twendaga na he kĩrĩa ngai endaga gũtũnengera tarĩu ta kĩothe kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa tũmũritha tũrĩ maandĩko maugĩte kĩarĩ harĩa kĩhingo-inĩ kĩahoyaga thendi thĩna wakĩo ti ndwarĩ mbeca thĩna wakĩo warĩ magũrũ gĩtiathiaga gĩtiugaga kĩhonio ona gĩtingĩraga kanitha-inĩ gĩtiathikagĩre kĩhunjio kwenda gĩikaraga harĩa mwaragũ-inĩ nĩgetha andũ arĩa maraingĩra maigwo makĩhutio na thĩinĩ nĩgetha waga kũmũhe ũkaigua kaũndũ mũheire ndathikanĩrĩinĩ gakũhoya kauga hatuka ũgacoka thutha kwanja ũkauga ndũrĩ na nĩwamenya wĩna ikũmi haha gũkũ wĩna igana rĩmwe nĩ ũngĩaneana na kĩ hekarũ-inĩ kĩabataraga ũhonio no gĩetagia mbia kũu ngai nĩambagĩrĩra kĩrĩa ũtarahoya akũhe kĩrĩa ũbataire thikĩrĩria he indo igĩrĩ njĩtĩkĩrĩe ndĩcikĩrĩte na gĩthũngũ nĩ gwĩtagũkaga wega mũno he kĩrĩa what you want
Kiria urenda and what you need. na kiria ubataire. Ithuĩ tũthiaga kũhoya kĩrĩa turenda no ti kĩrĩa tũbataire. Ngai acapuraga our needs, our wants. So ko Ngai agĩcapura acapuraga kĩrĩa we ũbatiĩ gũkorwo nakĩo. No we no ũkorwo ũkiuga mothe ndĩrenda gĩkĩ, no ngĩona kahinda kau ũrabatara gĩkĩ, ũhaneo kanegena na Ngai acapura needs ciaku ciothe in fact maandĩko kugĩte atĩrĩrĩ, thaburi 23 mũgwa mendete mũno, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndĩrĩ kĩndũ ingĩka atĩa. So ko akorwo mũrĩithi ndwagaga nĩkĩ tondũ nĩwe ũndeithagia. So koguo nĩguo atĩ ndwagaga bũrũri tondũ nĩ mũrĩithi-rĩ ndwagaga. Reke twarie haha ũguo, reke twarie haha ũguo, githĩ ithuĩ haha tũtikĩũĩ Jehova nĩwe mũrĩithi witũ, mũgo ndwagaga. Ndiguaga he kaũndũ ũreka atĩa, no maandĩko maruga atĩa. Daudi arauga atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi, ndũrĩ kĩ ndirĩ kĩndũ ingĩaga, no nĩ ũkoraga toraga biũ, no maandĩko maruga atĩa. Ũgwĩtĩkania na ũrĩa kũhana kana ũrĩa maandĩko marauga. Ũrĩa maandĩko marauga. Daudi akauga atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ ona. Daudi akauga atĩ ndarĩ ona mũndũ mwĩka atĩa mwĩhokeku atĩ gĩkĩ atĩa na agatuĩka mũhoi atĩ nginya akĩhoya mũgate atĩ ndarĩ ona. Daudi we ndũrĩ wona. Daudi arauga ndarĩ ona. None kwenye Daudi rĩrĩa atũngana na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na nĩarabatara kĩndũ mekuo, no rĩu aga focus na situation, aga focus na Ngai. To focus na ũrĩa Ngai aroiga. Yes, ti ũrĩa kũhana, ti emotions. Teko no njũrio ingĩenda mbĩrĩra na kĩna. We ndĩrenda maĩ maya, no Ngai onete maĩ maya ũrenda. Reke niĩ ndĩrabatara ngacibũ tondũ haha hena kĩrĩa ndĩhure ũguo, tũrabatara ngacibũ ti maĩ mbere. So Ngai amehe gatambaya gaka ga kwĩhura, no we ũkwendaga kĩ? Maĩ. Na nĩkĩo nĩ wega kũririkana harĩa Ngai akwambatĩtie. Tondũ ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai anakwambatia. Ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai anakwambatia. Ririkana he hĩndĩ warĩa ũguo nĩ mũtwe magĩkũhonia, angĩkorwo nda nĩragũtura. Ririkana hĩndĩ warĩa ũguo nĩ mũtwe wĩkũhonia, nĩekũhonia nginya nda. Ngai ũcio akwambatĩtie hĩndĩ ĩyo, ona rĩu nĩegũkwambatia. Rĩu nĩkĩo tũrerwo haha mũtikaneke atĩa. Arabu bũrũri nĩgetha ndĩkie ndĩgakĩarie mũno haha-rĩ, na ndikinyĩte harĩa ndĩrenda-rĩ, na ũtũkire nĩ tondũ wa nyũmba-rĩ. Haya makerwo ũguo me mbara-inĩ, koguo merwo matigetigĩre tondũ thĩinĩ wa mbara ĩyo-rĩ Ngai hau. So matirĩ mbara-inĩ marĩkĩ Ngai hau, koguo matigetigĩre, na ningĩ maigua ta megwĩtigĩra tondũ matirwo na Ngai-rĩ, maririkane kũrĩa Ngai anamahotanĩra, kũrĩa anamambatia. Arabu-rĩ mũthĩnjĩri Ngai eke atĩa? Na nĩgũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, ũgakinya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgathengerera ita-inĩ, rĩu mwathiĩ ita-inĩ mũtanamba kũrũa, mũthĩnjĩri Ngai nĩagakuhĩrĩria. Rĩu mũthĩnjĩri Ngai na nĩkĩo na haha akuhĩrĩirie, mũthĩnjĩri Ngai akuhĩrĩria andũ arie nao. Koguo-rĩ gũtanarũo onoko Ngai nĩambire kuga mũtigetigĩre tondũ hamwe na inyuĩ no harabatara mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai akuhĩrĩrie nĩgetha arie na andũ, na nĩkĩo haha tũkire haha twarie na andũ. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ wambaga kwaria na andũ akamera atĩa? Amere atĩrĩrĩ, inyuĩ Aisiraeli aya tathikĩrĩriai mũigue ũmũthĩ nĩguo. Nĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ aria, hena pati ya Ngai na pati ya, na nĩkĩo ndũngiuga wĩna Ngai ndũrabatara pastor. Kana mũgau ndibataraga Ngai ndagweta hau. Sikuacha God. Sikuacha God, tuliacha church. Basi ukisoma hapo turotere giza kile bakwaria. Ngai amera mwathiĩ mbara-inĩ-rĩ, mwona ũrĩa mahana itakĩ mũtigetigĩre tondũ hamwe na inyuĩ hena pati ya Ngai. No matanarũa-rĩ, merwo mũthĩnjĩri nĩagathengerera. So hena pati ya mũthĩnjĩri Ngai gũthengerera, nĩgetha nake arie kĩrĩa Ngai ekĩrĩte, tondũ Ngai ahũthagĩra andũ. Nĩguo kanjokere rĩngĩ, Ngai ahũthagĩra andũ. Ngai barũthi o hĩndĩ wa mũhoya, ndũkamona atĩ harũka gũkũ nyũmba pa kaniokire. Tondũ Ngai e gũkũ, na kĩrĩa kĩrona nĩ Ngai e gũkũ-rĩ, tondũ nĩahũthĩrĩte andũ gũkũ. Nĩguo Ngai no ekĩre mũrigo mũndũ ũmwe, toguo gwekĩrĩrwo andũ mũrigo ũguo tu, na Ngai ũrute wĩra wake, tondũ nĩgetha gwakwo-rĩ Ngai ndangĩũka haha ake.
Ngai ahuthagira andu so ndingiuga ati ndirabatara andu ati ndiriganitie gutiri mundu wiganagia ona gitonga kingitonga atia gitikenjera kaburi ni ma no abatara andu kandi kuri hakari hano kandi akiri andu na no agabatara muhunjia tando ni gitu karekereri gogona haria muico biu kana no wagukomba no abatara no gukombora tigai kurukia tari ho kae maruthi nawe sekinya wagukombora no abatara dia no nginya gugeko igongo nigetha aria thengerere andu so muthejiri nginya thengerere andu meretia kaina wagukomborwa umuthi niguo mwathengerera itaini muhorane na thu cianyu mutikanareke ngoro cianyu ciurwo ni hinya so arareria ki ngoro kindu kiambere muthejiri ngai athengera arabira mutikareke ngoro cianyu cikwetia ciurwo ni hinya tero cio ngoro yaku ndikorwo ni hinya onoko kwina moritu ngoro yaku ndikorwo ni hinya onoko kwina murimu kwanyu ndukorwo ni hinya onoko hena maundu hoete na ngai ndacoketie ndukareke ngoro yaku yorwo ni hinya onoko he kindu retekeria ngai na gitionekanite ndukareke ngoro yaku yorwo ni hinya onoko hena maundu retekeria ngai na matiri marahinga onoko hena mbeca uretekio mothe ni gukuhe na ndakuhete ndukareke ngoro yaku yorwo ni hinya no urario ni muthejeri yoko nduri ngoro ikorwo ni hinya uri ubati kwareria ngoro ni muthejeri one wera muthejeri kathoma igwe muthejeri ureka aruga mutikanareke ngoro cianyu ciurwo ni hinya kindu kiambere muthejeri mutikanareke ngoro ciurwo ni hinya na mutigetigire na bado acokera uria ngai aritie mutigetigire kana muinaine kana mugwatwo ni kimako ni undu wao ni gukorwo Jehova ngai wanyu niwe athiaga hamwe na inyui akamuhuranire haria ngai akugite makirutwo ngai hamwe nao matigetigire no muthejeri ngai yoka ni arikarikeria he maundu marikarikagirio ni muthejeri hena maundu muthejeri arikarikeria taro andomeria muthejeri ni ndiku ndikana wanyita na bwana yabareria ki ngoro acokareria ki meciria yacokareria ki mwiri oinaina ni kwa mwiri so koguo muthejeri areria ngoro areria meciria na areria mwiri areria pati cio ni wira wa muthejeri so ni uru muno guikara nyumba ukiaga guthie kanitha tondu gutugana muthejeri ati ndi thomagira maandiko ati riu ni ma ni gwika ati no koguo na ndamenya ngoro yake aririo ngoro ni kware ona tokora kinya ni ni maundu urahago maundu ranyita ni ha ngoro aririo no ni hathomire gucenjerie no okay Ndireo. Yes. Haya. Tuma hau hakiria. Kehewe no kecenjio no nigetha. Ke leke no aruta wira no witera no kiria. No njira ya kombatio. Good. Tukire sawa riu. Kana mugwatwo ni kimako ni undu wao. Tacoka hau ndarigetha tondu ahutia no kuringe kuri. Haya. Hau ha muthejeri. Tone muthejeri ngai ro yari. Muthejeri athengerere haria. Muthejeri ngai ni agakuhiriria andu arie nao. Ni agakorwo ndubatie gukorwo utigithukanite na muthejeri. So auma haraihu. No gwakinyere kwari akuhiriria andu. Nigetha arie nao. So ni habatara akorwo na closeness. Ya andu na muthejeri. Nigetha aranĩrie no amere atia. Amere atiriri. Inyue Aisiraeli aya. Thikiriria imuigue. Umuthi niguo. Muthejeri ngai niguo uratagana ni umuthi. Arauga umuthi niguo. Mwathengerera itaine. Mwathengerera kurwa. Muhurane na thu cianyu. Muhurane na thu. Mutikanareke ngoro cianyu. Ciurwo ni hinya. Koguo muthejeri kindu kia mbere arareria ngoro. Cikorwo ni hinya. Kindu kiria kirogwo ni hinya ni ngoro. Ongikona mundu uretwo ni hinya ni ngoro niyo yuragwo ni hinya na nikio muthejeri ngai arareria ngoro mutikanareke ngoro cianyu ciurwo ni hinya tero cio ndukanareke ngoro yaku yurwo ni hinya
mwira ndukanareke no urakwira ndukanareke so ikondo na mundu ukwira ndukanareke wira gukwira ndukanareke ti waku no muthejeri no akwira ndukanareke ngoro yaku yorwo na hinya kiu ni kindu kia mbere ko areria ngoro kindu gia keremera atia kindu gia keremera atiri na mutigetigire guoya iyo ni mind uyo korwo thini wa mind ko areria ngoro na areria mind meciria acoka mera atia kana muinaine ocio ne mwiri tando anja kuinaina kire kinaga na mwiri mutikana ona mutikainaine ko areria ngoro areria meciria na areria mwiri iyo ri otari Jana thina muingi ngoro yake ina thina meciria mena thina ni tando bara cioka nikirekaga ni kuinini ni bara tando uria murenda kainaine ni muthejeri omuthino ndokaineinio ona kuhana uguo ndokaineinio arafu acoka merathia kana mugwatwo ni kimako ni undu wao ni wira muthejeri mutikametigire mutikamakioneo arafu merathia ni gukorwo Jehova Ngai wanyu niwe othiaga hamwe na inyuĩ bari-inĩ akamuhũranĩre koguo mwathiĩ no muthejeri Ngai haria tokwire twatiriri Ngai hamwe nao matigetigire no muthejeri Ngai akinya ne kuhunjeria nduri amera to Ngai gukorwo hamwe na inyuĩ no ngorwa koguo tinywe mukorwa muthejeri amaririkania atiriri bara no tinywe mukorwa ni Ngai ukorwa pero cio kimwire bara yothe ri ukaga tu rirwaga mwire ni Ngai urirwaga ona aria maratorera kure mitandao-ini bara yothe uragerera tu urirwaga ni Ngai urikurwanira no uguo muthejeri Ngai no araririkania andu ati Ngai to gukorwo hamwe na inyuĩ na ati ona bara no ukorwo acoka mera atiriri niguo amuhonokie cio nĩ wĩra wake muthejeri Ngai nĩarĩkia wĩra wake tathoma tuoneka nĩarĩkia wĩra wake muthejeri Ngai na watongoria andu macoke nĩarĩkia wĩra wake nĩ ũcio arĩkia kĩhunjio gĩake nauga amen na thiĩ ekĩra kanjũ na inũka ko auma na wĩra wake arĩkia mauma mbari-inĩ othe onake kũu mbara-inĩ onake athirio mbari-inĩ muthejeri arĩ mbari-inĩ onake muthejeri akũu mbara-inĩ arĩkia-rĩ ebuta anene aria marugamĩrĩire rĩu machairman atongoria a mama rĩu nĩo matigĩrwo marauga atĩa na watongoria andu macoke marie nao mamoria atiriri giki ni kiungano ni kihunjio bara-ini tandu menya thu ci haria no matana rwari mamba maheo samoni mahunjiri riu tuthie tuona uguo mathia kurwa haiti mathirio uguo kana tioni igongona ona ti uguo giki kuhunjio gwera-ini ki henya thu ci haria riki kihunjio henya thu ci haria ni mundu uriku wanyu wathi no ani atongoria riu atongoria to ne moina wega muno ri riu nio marugama atongoria riu marugame gutatando ci haria nene kwerwo onoko Ngai hamwe na inyuĩ na no okorwo mbara atongoria heno ndu mararia marauga ati atongoria ni mundu uriku wanyu wakite nyumba njeru ona ithu tukiri ya makete nyumba njeru no toy atongoria ni tukumacokeria andũ mathire mbara na haria hena thũ no kwĩciria pana atongoria meciria botige hena mũndũ ũrakire he mũndũ ũrarathimirwo raka he mũndũ wakĩte nyũmba njerũ gĩci kinya thĩinĩ wa Bible nĩ rarĩkagwo na ici nyũmba njerũ kũrorio gatagatĩ-inĩ kanyu he mũndũ tondũ he mũndũ wakĩte nyũmba njerũ hena mũndũ we haria kona ni akite tuhore mwathani ruhero wega he mundu akite nyumba njeru gatagati-ini hena mundu ena nyumba njeru atongoria marugama morie tiriri mutanathie thucia bisikari haria mutanarwari he mundu akite nyumba njeru kana ucio ki onawe uraka njeru ko nginya Bible niwe ni kuri nyumba njeru ndahoera mundu wothe wi haha na ria maratorora guku mitandao-ini Ngai arakurathima na nyumba njeru Ngai arakurathima na nyumba njeru tando Bible ni rugate he mundu akite nyumba njeru akirwo ati urokete nyumba njeru akirwo ati ucio akite nyumba njeru na ndari arameruguria na ndameruguritie uria eho haha ena mundu akite na ndaruguritie he mundu
wakite na ndarugũrĩtie akerwo atĩa Mũndũ ũcio nĩ ainũke mũndũ ũcio ndakarũe nĩgetha ndagakuĩre ita-inĩ ndagakuĩre angĩkorwo nĩ wakĩte nyũmba njerũ ũkerwo atĩrĩrĩ ndũkarũe mbara gwaka nyũmba ĩyo nĩ mbara ũtoranĩtie na nĩ tandũ hena mbara ũtoranĩtie rĩ kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka mũndũ ũcio nĩ ainũka rĩ kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩkwo nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ndagakuĩre mbara-inĩ arabu haya tazameni hau tuone atĩ mũndũ ũcio nĩ ainũke nĩgetha ndagakuĩre ita-inĩ hihi na nyũmba ĩyo yake ĩrugũrio nĩ mũndũ ũngĩ ĩro ũcio ũngĩ nĩ ndarega nyũmba yakwa kũrugũrio nĩ mũndũ ũngĩ yakwa niĩ ndagũtangathĩra haha ndũgaka nyũmba njerũ ĩrugũrio nĩ mũndũ ũngĩ ona ndũgaka nyũmba njerũ ũkue ũtarugũrĩtie amen ĩyo nĩ mbara no nĩ agirio kũrũa mbara tondũ kwa mũtino mũru no athiĩ rũe mbara athecwo nĩ mũgwĩ akue ĩtigwo ona kanyamũ karĩa gekĩrĩo gatarĩ kararengwo nĩ mũrakona karĩ o harĩa na nĩ ũru ero ũcio ũngĩ nĩ twarũgamia mbara kuma thaa ici gũtirĩ mbara rĩngĩ reke nyũmba yambe ĩrugũrio reke mbara ciambe irũgame rĩu nyũmba yambe ĩke atĩa ĩrugũrio ya gĩthũngũ yugĩte nyũmba ĩyo ĩtarĩ ndendĩkĩte ĩtarĩ nyamũre so koguo nginya Ngai nĩ aratĩĩa nyũmba njerũ yambe ĩrugũrio ndikana ũranyita flow megũthiaga mbara ona wĩna nyũmba njerũ nĩ ũgũthiĩte mbara no Ngai ugaca nĩ arutwo mbara-inĩ nĩ acokio mũciĩ nyũmba ĩyo yambe ĩrugũrio tondũ ũcio kwĩ mbara tũngĩthire no tumire mbara-inĩ icio twacokio mũciĩ twambe tũrugũrio mwena kũnjĩra ndadio ndamwana ũndũ angĩkire ona kĩrĩkĩo ndadio igire erirwo iyo ĩni tũtanathiĩ mbara rĩ turona twambe tũũke kũrĩa mũciari ũyũ witũ haha atĩ gũtirĩ handũ ahe mbara ngĩrũire ona kĩrĩa magĩathiĩ kũrũa mbara ithe nona magĩathire amwe twamarekereria acio nĩ etĩkĩrie cia tijerũ no ũyũ ndangĩthire nĩkĩo twambire kuma mbari-inĩ citũ cia mawĩra maitũ maũndũ marĩa tũgwĩkaga twamba gũtigana namo twoka kũrugũria nyũmba amen na rĩrĩa tũngĩrĩkia nguonie maũndũ matatũ ma bata mũno haha barũthi ta thoma hau igue nĩgetha rĩu ngũhe rũtha rwa gũikara thĩ ningĩ rĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũhandĩte mũgũnda wa mĩthabibũ na ndarĩ yarĩa maciaro maguo onake nĩ wega mũndũ ũcio nake ainũke gwake onake nĩ ainũke so twanjĩrĩirie na ũrĩkũ ndikana na kamũbango wa mbere nĩ ũrĩa wĩ nyũmba tandũ waka nyũmba rĩu nĩ ũhotaga kũrĩa maciaro wega so kĩrĩa gĩoka mbere ti mũgũnda nĩ nyũmba yakwo rĩ waka nyũmba no mena mũndũ waka nĩ ahotaga nginya gwĩka tũmaũndũ ũgakĩona nginya ha kũrehaga irio so Ngai ndananjĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa wĩna indo ciake mũgũnda amĩathia ambĩrĩrio na nyũmba njerũ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ nyũmba rĩu gĩa kerĩ kĩrĩa kĩrarũmĩrĩra nĩ kwenja kũrĩa magetha tondũ ũguo nĩguo bamĩrĩ nĩgũkũhanĩka tondũ nĩ maka nyũmba njerũ kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kwenja kũrĩra magetha mao tathomagia gatatũ ũthekio nĩkĩo barũthi wone ningĩ rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũgũrĩte mũirĩtu na ndarĩ aramũhikia ikaniona onake nĩke atĩa onake ainũke so kwĩna andũ mĩthemba ĩtatũ marainũkirio mbara matikarũe matigakuĩre mbara-inĩ kũhĩngĩcane mũndũ wa mbere nĩ ũrĩa wĩna nyũmba njerũ nĩ athiĩ mĩrugũrie wa kerĩ nĩ ũrĩa handĩte mũgũnda wa mĩthabibũ na ndarĩte mĩthabibũ yake tondũ nĩ wendo wa Ngai kĩrĩa wahanda ũkĩrĩre na rĩrĩa njarĩrie mũndũ wĩra wothe wĩ haha ndũkũhanda kĩndũ wage gũkĩrĩra mĩgũnda yaku ya mĩthabibũ rĩ wamĩhanda rĩ rĩa thabibũ icio na Ngai arauga no nginya imagine atĩ Ngai arauga ona ũgĩkuaga wambe ũrĩre ndũgakue ũtacamĩte imagine ũgĩtigĩra andũ angĩ na nyũmba wambe ũmĩrugũrie nĩgetha wĩikare nĩ nyũmba tondũ kũrĩ maraciaka nĩingĩ makaga gũcika cigaikaro nĩ angĩ matoĩruo
na ndikanira nyita kuguo the turuga atiriri nyumba no riu riu ni angi mugunda no riu mana mari ko yani he angi makometereire aya marauma ku tando riri baruthi iko ne wakete nyumba ri uyu ungi wako miruguria ri arauma kuna tiwe wakire ero sugene tuingata ucio ungi wagukaga ati gweterera kuhingicana nigetha ukiakenerera kuhingicana ndari na kanya tando heno ngiuroka ati we waremwo agoka akaruguria ati waga komaria we agoka akamaria itigo uguo ati hau nginya uria uritie ki mwiritu nginya uria ni mundu uriku wanyu ugurite muiritu ukagura na ndare aramuhikia ukamuraciria na ndumuhikitie no gathie bara wambe ucoke muthii honeymoon ngego mwambe muthii honeymoon murana wahota gukwira bara-ini ono ni Kamau ndikanio na mundu mara marafuatana undu wa mbere na nyumba njeru tando wage nyumba njeru ri ona magetha ni uriagira na wanje kugia na tuindo ri ona mutumia no kiage ni ona ka flow nyumba kurira magetha kuhikania no no gukuhanaga ona no gutu kana mundu akahari ni menya mundu ucio ni eje kuribanga mundu ucio nginya kuhikania kuhakuri tumenya mundu nginya ni kuhikania aonania sign ya kuma kiria ona ni ria onokerwo ona cini megukwira tondu murio ni ndona no ikara wega na ni wakire ri beciria ri kokora kenda gikaragwo no no tukimehingire wacoka ni tondu kiri waturehera guikara uria gwathi urehe na njira nguhi koguo ni turonio bata uria wiho wa kuruguria nyumba na nikio tweha muthenya wo nigetha turugurie nyumba ino na ngetura thi tuhore baruthi ruhi rwega tumuhorire ruhi rwega thengio muno ndire tukwanjira nguhi muno ni tondu andũ maratwirorera nĩ wega kuruguria nyumba yaku na nĩ wega hindi iria waka nyumba njeru kigo kĩu kuruguria nĩ kĩo gĩa gĩko nĩ kĩuga ti kigo kĩega kĩrĩa kĩhũthĩkĩte gĩgĩtaũrwo gĩa gĩthũngũ tondũ gĩa gĩthũngũ yugĩte to dedicate na ku dedicate ti kuruguria na gĩkoyo kigo gĩkĩ ku dedicate nĩ gĩa bata mũno Ayahudi othe mangĩakire nyumba nĩ kũgĩa na nyumba ĩyo nĩgetha ĩkamũrwo nĩgetha ĩkagĩa na kahinda ga kũingĩrwo ndĩingĩragwo ĩtamũrĩtwo na kĩrĩa gĩatũmaga mete mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha amũre nyumba ĩyo nĩgetha ĩingĩrwo na ihenya mũno ũndũ wa mbere warĩ to secure ownership iyo ya declaration ati Ngai kuma haha nyumba ĩno tũraingĩra nĩwe twakũnengera no ũrĩ tũgũragia nyumba ĩno onoko twĩ gũkũ thĩinĩ mwathani we nĩwe mwene nyumba ĩno tondũ maandĩko maugĩte mũndũ agĩaka nyumba na Ngai tiwe wakĩte nyumba ĩyo ndĩhandaga na maandĩko maugĩte ona mũndũ angĩgeria kũgitĩra nyumba yake na Ngai age kũgitĩra nyumba ĩyo ndĩngĩrũgama so kĩndũ kĩa mbere to secure ownership nĩkĩo gĩatũmaga ĩdedicatwo kĩndũ gĩa kerĩ gĩatũmaga nyumba ĩdedicatwo na nĩ gĩa bata mũno tumetaga nĩ tu closes what we call spiritual doors handũ hothe hakĩtwo nyumba hatikoragwo he neutral he forces ciruaga na andũ na nikigwa kwĩ andũ nginya makaga nyumba tondũ baruthi uga makarega guikara nĩ tondũ kwĩ mĩrango ĩkoragwo kwĩ yathĩ ya kĩroho ĩgiragia andũ makenere nyumba wanona andũ makĩte nyumba makanjia bara wanona andũ makĩte nyumba makaga gũkenerera so nĩgetha ũgĩe na what called the closest will close those spiritual doors mĩrango yothe Saitani angĩenda gũka after gwakwo thũ ciothe na andũ a wĩiru arĩa mangĩũka after ũrĩa kwahanĩka nĩ tũhingaga mĩrango ĩyo nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twoya maguta ta maya twatangatha gũkũ nĩ twahingũra nyumba ĩno gũtirĩ maroho moru mangĩona kanya rĩngĩ tondũ nĩ twahinga mĩrango yothe Saitani angĩronire nĩgetha ũkĩhinyĩrĩria andũ aya nĩ twahinga mĩrango ĩyo yothe so kĩrĩa gĩtũmaga ĩdedicatwo nĩ kũhinga mĩrango yothe ya kĩroho nĩgetha maũndũ mothe moru mangĩrokire ũndũ ũcio ũgathiĩ na mbere gwĩbutio ũndũ wa gatatũ tũmĩtaga atĩ remove what we call vulnerability ũndũ wothe kũndũ kũu kangĩra tũkĩrĩ exposed tugefutia tukari what we call the spiritual cover thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ covering mũkaria kaba kũndũ kũu nĩgetha andũ acio makorwo nĩ agitĩre nginya thĩ ya kĩroho tuga maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩ ya kĩmwĩrĩ mambaga kũhanĩka thĩ ya kĩroho mbere matanahanĩka thĩ ya kĩmwĩrĩ so nĩ vulnerability ĩyo-rĩ nĩ mwefutagia andũ acio makorwo matirĩ exposed matingĩoneka nĩ thũ nĩ mahithwo ũndũ ũcio ũngĩ tuga atĩ nĩ to establish what we call divine covering nĩ kũrĩ cover ya kĩroho ĩtangathagwo kũndũ kũu
gwatangatho kaba ya kiroho nigetha undu wothe na mbara ciothe ingĩũka undu ũcio citikorwo ciho. Undu ũcio ũngĩ wa mũico, it is to remove fear. Tuga nĩ gwabitia guoya wothe, na to gwabitia guoya nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, guoya na instability na kwĩnainia guothe nĩ gwabitia guoya na maũndũ mothe ma kwĩnainia kũndũ kũu nigetha Ngai onekane neke maũndũ mega. Na nĩkĩo twĩha mũthenya ũmũthĩ nigetha tũtangathe. Na ũngĩcũthĩrĩria nginya thĩinĩ wa Bibilia, ona Musa arĩkia hema ya gũtũnganwo, athĩnjĩri Ngai moire maguta na makĩamũra nyũmba ĩyo. Solomon arĩkia gwaka hekarũ, amũrire nyũmba ĩyo na akiuga maũndũ marĩa atangathire nĩmo mokire kũhanĩka. So gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa mwarekereria Ngai ingĩre mbere. Hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akire thabina, njugaga mũndũ wa mbere kũingĩra thabina ndarĩ mũndũ, arĩ Ngai. Na nĩkĩo erire Nuhu ũka. So tandũ Ngai arĩ thĩinĩ, amwĩtaga thĩinĩ ũka. So ũrĩa warĩ wa mbere ũrĩa wĩingĩrĩte thabina-inĩ arĩ Ngai. So nĩ wega gwĩtĩkĩria Ngai oe kanya ka mbere. Kũmwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tandũ wa nyũmba ĩno. Na Mwathani andũ aya makĩingĩra, twatangatha no arathamaka thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Gũtirĩ mĩrimũ ĩkũingĩra makĩingĩra. Gũtirĩ mathĩna mekũingĩra makĩingĩra. Gũtirĩ kĩũndũ kĩũru gĩkomauma thutha makĩingĩra. Mwathani mathamakĩre marĩkomaga wega makenete. Matirĩgiagwo nĩ iroto njũru na matirĩgiagwo nĩ maroho moru tandũ Ngai nĩ arathamaka. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twĩke ũguo. Rekei tũrũgame. Ndĩrenda twĩtĩkĩrie Ngai. Na ndemenya nĩ kiugo kĩa Ngai na rĩngĩ he maũndũ megũkũmakagia ona tũtanahingũra nyũmba, ona rĩngĩ andũ arĩa maratũrorera nginya kũrĩa online. Ndĩrenda tu twambe tũhoe ihoya rĩmwe rĩa gwĩtĩkia Ngai atĩ ko hena moritũ maragũkorete, ko hena mbara ũretigagĩra, rĩngĩ ona hena mĩrimũ ĩrakũhinyagĩrĩria. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ na nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ mothe. Na ndĩrenda nginya twĩtĩkĩrie nginya rĩrĩa tũkũhoya haha atĩ gwakwo gũkũ nĩguo ũtheri wa Ngai wĩingĩra kũndũ gũkũ na matikang'ang'ana rĩngĩ. Na Ngai gũtũra atũmĩte metĩkĩrĩke na matũrĩte refeno nginya refu rĩngĩ nĩ tondũ ũcio wa rĩtwa rĩake. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩũrĩra no kũrĩ Mwathani. We hĩndĩ wĩ hamwe na ithuĩ watũra nĩ worwaga mbara citũ. Nĩ tũrona thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩte mbara ciao ũkamahotanĩra ũkameka maũndũ mega. Mwathani gũkũ nĩ guoko gwaku, no wamahete nyũmba ĩno njerũ. Na Mwathani tũragwĩtĩkĩria gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kwĩna maũndũ manene mũthamaki ũreka. Ona arĩa me haha na arĩa maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ, twandĩkĩre arĩa marerirĩria gwaka nyũmba njerũ. Mwathani reke make nyũmba njerũ. Arĩa mũthamaki maheanĩte indo ciao haha, ndarie grace ya gwaka nyũmba njerũ ĩromagwĩra. Reke ona kwao tũgathiĩ kũrugũria nyũmba njerũ Mwathani tondũ nĩracineana. Mwathani ndandĩkĩre nĩ mekũrĩra matunda ma mĩgũnda yao. Ona hingo ciao mũthamaki nĩ ũgũcihanda tondũ nĩ wĩkaga. Tondũ mũthamaki nĩ ũramarũĩrĩra mbara ciothe cia mathĩna cia mĩrimũ, ona ciothe cia ikuũ Mwathani nĩ ũramarũĩrĩra. Tondũ mũthamaki wĩho nĩgetha ũmeke maũndũ mega. Nĩ twagũtĩĩa tondũ mũthamaki nĩ wĩiguĩte. Ona arĩa meha mũthamaki moritũ managerera, mbara managerera, kũndũ kũngĩ mamenekete, kũndũ kũngĩ mũthamaki mang'ang'anĩte, angĩ makahoya nginya makanoga makona mũthamaki tũtaiguaga. Nĩ tũĩ nĩ wĩkaga na nĩ tũĩ nĩ ũhotanaga. Mwathani ũramaririkana, gĩkĩ nĩ kĩonereria ũguo ririkanĩte bamĩrĩ ĩno. Nĩ gũthiĩ na mbere kũririkana mũndũ wothe wĩ haha nĩgetha ũtĩo na wambarario. Mwathani nĩ wega tondũ wa nyũmba ĩno nĩ twarĩ haha ĩkĩambĩrĩria na tũgĩkũhoya atĩ mũthamaki no tagũgũtĩĩa na no tũgakũnenehia tuona ĩrĩkĩte. Na Mwathani tũtingĩriganĩrwo gũkwĩra nĩ wega, maya nĩ mawĩko maku, gũkũ nĩ guoko gwaku Mwathani. Ũyũ ti wĩra wa mũndũ, ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani. Ona arĩa marutĩte rĩ, tiga nĩ ũramahotithirie rĩ, o matingĩrahotire na ũndũ wa hinya wao, o matingĩrahotire na ũndũ wa kĩo kĩao. No Mwathani nĩwe wĩingĩrire gatagatĩ, no geka maũndũ manene. Awa nĩ tũrenda gũkiria mahinya mothe ma mũcukani, nĩ tũrenda gũkiria mĩrimũ yothe, tũrenda gũtangatha bamĩrĩ ĩno ĩrĩingĩra nyũmba njerũ. Mwathani twatangatha maũndũ mao mothe merũhio, twatangatha maũndũ mao mothe merũhio Mwathani. Twahingũrithia mbeca ciao, twahingũrithia gũtherema kwao, twahingũrithia ciana ciao Mwathani. Twandĩkĩre kuma mũthenya ũmũthĩ atĩ matikameneka. Kuma mũthenya ũmũthĩ mĩgũnda yao ĩratherema makĩria na makĩria Mwathani. Twatangatha nyũmba ingĩ irakwo kũndũ guothe nĩ tondũ nĩ wĩkaga, wĩgũcithie nao Mwathani. Ũgĩte maũndũ mothe mahanĩkaga nĩgetha wĩgũcithie. Wetĩkĩrĩtie magere maũndũ marĩa magereire Baba nĩgetha wĩgũcithie kũmahĩtũkĩra Mwathani. Gĩthiĩ na mbere kũmegũcithia, thiĩ na mbere kwĩgũcithia nao Mwathani, thiĩ na mbere kwĩgũcithia nao Mwathani. Magirie maithori kũrĩa manarĩra Mwathani, kũrĩa manoneka ta matiganĩirio, monie atĩ wĩ hamwe nao. Nĩ twagũtĩĩa twakwambara tondũ wĩiguĩte na ũgeka na ũgakinyanĩria. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen na amen na amen. Rekei tũgĩe na kahinda
ga kuhoya nigetha tuthii hari uguo twitikire uria Ngai ekaga na nigetha tuhoere haria nigetha tuhingure nyumba iyo na twahingura nyumba iyo ni tukumithiruruka nigetha tumirathime tumeitiririe maguta maya tutangathe kuma muthenya wa umuthi. Okay, sawa ya ketu isi twefitiri uguo tondu tuguthiruruka uguo tuguthiruruka na kou na nja na ni tuguthiruruka kiria tondu wega turathime nyumba ino nigetha twire Ngai we niwe wa mbere thiini wa nyumba ino ingira no mithamakire ona ri maraturorera itikiria Ngai uko ni kuri tukiririe nyumba yaku ati ni kurika ringi ni umiakite ni kwamite ringi ona ndiri uramianjiriria wina kiwanja na ndwambiriirie nyumba itikiria he nondu Ngai areka kuma ndagika-ini ino onawe ikinya riri turoya ni ikinya ria witikio onawe tiri ni ugugwitikira tondu Ngai ni ekaga na ni ahotanaga na ni ekaga maundu mega na maundu ma magegania. Aciari mutigakiure tukiri na irio haha ino nyumba aciari ni haha uguo kei tukorwo turi haha nigetha tugie na kahinda kega ino ni nyumba yanyu twenda kwira Ngai ingire mbere haha athamake kundu guku na giki ni kiambiriria kia maundu manene maria giathi na mbere gikaga na kigocithagia na njira maigania muno. Anyway, sister kuhiriria tu haha uguo reke twikete tuhoe nigetha ndarathima haha no gutinia tugutinia kuhiriria tu haha uguo. Maya ni mawiko ma Ngai, uyu ni wira wa Ngai, uyu ti wira wa mundu, uyu ni Ngai wikite uu, uyu ni Ngai wikite uu. Mwathani ni twagutia na ni twakwambararia niwe ugite kungigathio mbara gukorwo kwina mundu wakite nyumba njeru ambe atige kurua nigetha arugurie nyumba iyo. Mwathani tukire nigetha turugurie nyumba ino muthenya wa umuthi na ni ta muthinjiri Ngai ndirenda kurugama haha nigetha muthamaki njite maguta nyumba-ini ino nigetha nyambure nyumba ino baba kwiko kwina mĩario ya nario mĩario nigetha ikue kwiko kwina magongona manageria kũmauma thutha magongona macio nigetha mathire kwiko kwina mĩrimũ nageria kũmauma thutha mĩrimũ nigetha ĩthire baba twaria o nĩguo ũreruhia maũndũ mao na nĩguo tũrahingũra mũrango ũyũ nĩguo mĩrango yao yothe yamahingũkĩra na nĩguo njĩra ciao ciahingũka nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa nĩ ũrĩa wĩkĩte nĩ ũrĩa wĩgũcithĩtie na maũndũ ma manene Mwathani nĩ twagĩkwambararia twakũnenehia tondũ nĩ wĩkaga na rĩu Mwathani na hinya ũrĩa ũnjĩkĩrĩte na maguta marĩa ũnjitĩrĩirie awa nĩ ndamũra mũrango ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Haha na maguta ko haha uguo mundu Ngai haha uguo ndirenda tutunyitanire haha uguo katunyitanire haha nigetha turenge haha tuge one mane moiko maginyita ndukamake mamu ko haha uguo tutire ninge na ihenya uguo mundu reke munyite haha kaundu gaka tutigageka rucio so no wega at least tugeke wega nyita hau uguo. Mwathani twagutia ni tandu wa nyumba ino no turahingura murango uyu no turamihingura niguo maundu mau mahingũka na Mwathani twatangatha no amahotanira na no meka maundu mega na riu muthamaki wa thau ni twahingura nyumba ino thĩinĩ rĩtwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgũre icorohere wega gĩake tũhingũrirwo hau rĩu ndũgakĩambe gũkĩingĩra ndikambe gũkĩingĩra Mwathani nĩ twagũtĩa na nĩ twatangatha ũguo twamĩhingũra nĩ twahingũrithia maũndũ mao Mwathani na tũgĩthiũrũka nyũmba ĩno nĩ twamĩamũra na kũndũ gũkũ tũgũthiũrũka Mwathani nĩ twamũra ona arĩa maratũrera baba maragwĩtĩkĩria reke mĩrango mahingũke ya Roho Mũtheru. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tuingire nginya haha tuingire haha tuike ati twamĩamũra. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Twamũra Son and the Holy Spirit. Twamũra nyũmba ĩno twamĩamũra. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Twamĩamũra Jesus name. Kuma thaa ici nĩ ndathime the name of Jesus Christ. Twagũtĩa Mwathani twambararie kĩgongona gĩaku
twatangatha kuma mothe guku ni kurathime in Jesus name. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni mawiko maku, twatangatha kuma riu nyumba ino ni twamihingura Mwathani, na twatangatha wega waku uri iguru waku uri iguru riao thiini wa ritwa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Barothi na timu yake ndimacokeirie ngatho itari muthia, tondu ona andu matiegeragiria uu niguo gukuhana. Ni maajabu ya maajabu. Asanti sana, Mungu akubariki sana na akuongezee siku. Soni ngatho nyingi muno tondu mbere niwe wonanirie mucii uyu na gikeno kiria kinene ni Ngai wa gucereire. Ni ndagucokeria ngatho nene muno makiria. Dickson ona niwe kirega muno ni kurehe Soni guku nigetha muonie mucii uyu. Ni mucii uri mathina maingi muno, uri ciana nyonje, ciana ithathatu, na riu kio ni twanyitirirwo na njira ino ya gwakirwo nyumba na magegania manene. Riu ngoro-ini yakwa ndingenda kumwira ati kuga ati Ngai ni mwihokeku ni undu ni atumire andu acio makinjakira nyumba, na riu ni haria ndirakomaga hari o handu hakunderu, no ndirari na hoti ungi ingirekire. Riu nguga Ngai arathime, na ndina gikeno kiingi muno ndamenya ati ni ndionaga ha guikara ko ni metha-ini riu ni ndi, na ni ndi ha gukoma hega undu itarerigirire ona itakomete ngeciria, no ni ndorotaga ngauga ati ingikagia mbeca ni ngaka haria, no ti mbeca ndinacio. Ndiro rigiwa no njokirie ngatho kuri mundu wothe urutite king'otore giake mucii ugakinya hau, tondu ti theru gutiri mundu ona umwe ungihota guteithia ari wiki. No Gikuyu ni kiaugire kiara kimwe gitiurakaga nda, uguo andu manyitana mari aingi gutiri undu matangika, na kamuingi kerirwo ni Gikuyu koyaga ndiri. Uguo no njokirie ngatho mundu wothe urutite king'otore giake, mundu wothe ututeithitie tugakinyia hau, tucokia ngatho na tuge Ngai amongerere o handu hakindu haria kiumite gicoke. Atiriri no woigire andu aria turutaga wira nao wabici akwendia migunda kana staffs matingigura migunda no customer no woigire aturageranagira twina wina mai mahio anga twina wiko no we ndakagura. Wait a minute, by the way, what happens? Wakora muruti wa wira rutete miaka 10 auga ena experience ya miaka 10 ya kwendia migunda no ndari ona kamwe ahana kama uwa Wainoga nejokire na uyu ndakahane kama uwa Wainoga sio nimeleta mtu hapa, naona maniletea mfuasi huyu sasa lazima ajue ni nini anauzanga kabisa, ndio imvutie tukikara kule wabici no kuhura thimo ukasaiti wahota gugukenia kabisa, behave like a customer, wahota guka wone utoimo ogure na tena mlipa mdogo. Exactly. What is it? So karibuni sana onawe mwiroreri staffs ya kuri nikimareka matigurega buroti tumahega package ka lipa pole pole ni kule lipa pole pole na ni kule lipa mdogo. You need to know the difference. Kindly call, I will tell you the difference. Hena lipa mdogo na lipa pole pole imwene ya kawaida ya andũ aya angĩ, no hena ya staffs lipa nigukwira ni iriku gatagati ga icio ciari thuthuria ni tugukwira riu mundu uyu ri ndikwa hane kama uwa Wainoga uri ugwetagwo ni umui ni ndamona ni njamba ria anyitire itekite ciarai tu ndirenda tuingire guku nigetha ndimuonie indo iria ndaragirio uria cihana. Of course ni ona kuma Naivasha guka haha ni ndeka 12 ona kuma Ramini ya mai mahiu guthii Naivasha ni kilomita 1 ni ona iria ni ona kirima kia Rongonoti ni handu nginya ngithie maguru ni ona kwina majirani maundu macio mangi mothe ri ndokenga mutaririe kahora akirira customer ri ona akiguithike kana kuhota kuigirira kindu kabisa okwendia uka tuthie ni twagioka na tutige kinya haria ngwendaga kinye. Karibu sana bwana Kevin, Ngeithie CEO. Karibu. Very good. Riu ndarekorange bacon ino nigetha kungikinya maguta maria me bacon ino megukuminjukira utanenderie customer uiguithike ona no ugure ni buroti urangite ni yau ni ya mundu witagwo God's Own ani umui ni mumemba kuria ngurubu-ini ria ya Zoom. A very nice friend, a very young person. She's really doing well in business.
and not just in business, even in Christ. Wow. Hii ni rana mutungati, ni gatungati kia. Kia mwana usionge. Akiroho. But that is true. Umenya kwena itungati iria cia mwana uri ungi, kwena gitungati kia maundu ma Ngai, ni gitungati. Kia thamaki wa iguru. Of course. Arafu ri, riu ri, ndareka orange ho, tondu ngojo ni wi maundu maya ma kiroho ni mamunywete muno niguo na ikorwo no amirangari na niwe ogurite yo ri tondu ni ukwambia kuguciririo o kahora onake ndari agura. This was her first plot. Wow. Ndamuiguithiria areka atia aragura ndareka orange bacon wa mbere nigetha umenye ati mugunda wina bacon wanyita horo cio na tukiuga ni kurikia mugunda uyu tuko tuirigite ni twanyitana ndiri ucuthiriri hau je urona ki iria Lake Naivasha na rironekana wega in fact ungiikurukira nguru mweno wahana to ngithie maguru no kinye ungicuthiririe mwana uria ni ukuona kindu gigwitwo Mount Longonot kirima githaka muno na ndireraga mundu gwitwo CEO kuria ni guthiaga andu ingi hiking. Yes. Andu aria mathiaga hiking ni makoragwo na indo citagwo team building. Ungicoka uke haho makire kimukawa githaka kina conference halls na kundu jama ngihuruka meke team building ndina matingika kuima wira ni twanyitana tino wega muhe hatu idea ugicuthia rithu wakwa ni kuona mburi koguo no uke uirie wega ng'ondu no ndumwe ng'ondu nicio cia mwathani no horo wa ng'ondu for now tigana mburi Ni tondu wa mwene Ndio wa maguta. Exactly. So ungioka wirige mugunda waku na perimeter wall uige ng'ondu ici ciothe guku thiini na uige mundu acirorage na wake muci, you are good to go. Ungioka wake getaway haha wake ka holiday home kana mukawa kana muci wa retire kana wakire muciari kana urimete itunguru haha guku ukora itunguru gwakora thukuma gwakora spinach gwakora waru gwakora karati anything no wakira rucini uria bagutungwo ni iria na kariera kega na tareke inde mwire ale mendete kamugunda ke hakuhi na kirima Mount Longonot view nginya uria ona agacino rucini kahorerete haria acoka ona iria mwana uyu ungi wacoka warwa na thutha ni kwenda wikia ritho riaku wega ni ukuna barabara ya Mai Mahiu na Naivasha Road ni area haha ekuneketwo tondu he iguru kidogo na nikio ndakuoneria haria koguo haha kohethi Ni tungiona. Ona wega muno wanyita ndakuni maundu macio mothe nigetha riri ona riria twikuria wabici tukirira customer kindu ukite site ni uraigwo ritu a project ino gugu wita mwendia kana wikuria wabici ukihurira customer thimu apart from kumwirira kindu tonete uko kihutia na wonei nigetha ona no thiwire staffs aria angiri atiriri andu a Ngai kuringana na andu ni kundu kuu ni kundu kwega kana tiguo Nima. ni turendia goro hihi Asa tutirendia. Ngoro hata gwiciria turakiendia ati tudukire makeha na iria nirio riria Turendia mamilioni. Ii. Asa tutirendia goro. Ukiriha na 3 months. Ukuriha 670. ukiriha na cash kana ukiriha na 3 months 3 months niyo cash payment. Good. Our cash payment is 3 months, not 1 month. Okay. Ukuriha 670. Ukiriha na 6 months. Ukuriha 710. Na deposit ni girigana rimwe. Okay. Very flexible payment plan. Yes. Very good. Na nawega ukuririkania turetagia installment mieri ina turona andu maratukaira gabaro thiu mieri na rina ndina project kangigurite kungena ndirarikia kuri hari mutituongere ihire turamahe mieri igana itandatu thogora ucio ni inclusive of title deed, ni inclusive of kurehwa site, ni inclusive of everything and there are no hidden charges. Thitima ciekuo nicio iria haria ndigwiciria he maundu maingi urabatara kumenya uyu njirani wi haha na to ucio taruthiriria haria mbere ukiruthirie kuria ti mundu afure ndikano notice aingi ni marehingira na tumiti taroro uyu ngituhe nyumba ha thiini ona uyu hena gitanga twatiga haria rugongo kamugunda kau gukuonagia ri next day hairigitwo hena mundu wi thiini twanyitana riu ungigioka agura kundu ta guku ri ni no njigwe uiru very good kundu guku ni kwega biu wa mbere tiri nigu kundu thia ugakora nginya gutire bara bara iku gutire ni all weather road tondu haria hothe tuingira na ngari
nĩ handũ hanini mũno hatarĩ rami. Yes. Na harĩa haingĩrwo hatarĩ rami nĩ all weather road. Weather road. Yes. So kĩndũ kĩngĩ kĩangenia rĩu nĩ gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Vasha. Vasha. Rĩu ona rĩrĩa ngwĩrĩtwo ndĩrathiĩ Vasha ndikũmenya nĩkĩ ngwĩrĩirwo. Koguo ngũkĩte ndĩharĩirie na swagi ya Vasha. Tathiĩ safari rally. Tathiĩ safari rally. So kũndũ gũkũ kwĩna joint nyingĩ mũno. Yes. So ona ũguo kugaga ũhoro wa mbũri rĩ, it is have a ready market. Yes. So kĩndũ kĩu nĩ kĩega mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ maĩ. Maĩ nĩho hena kĩ. He project nyingĩ mũno twanendia. Yes. Mũndũ akaiga atĩrĩrĩ, kũu ũratwenderia marindi kana kũu gũtirĩ na Gĩkũyũ, gũkũ rĩu nĩ kwanyu. Yes. Koguo mũndũ wothe wĩ harĩa ũrabatara kũgũra kũndũ araigua neighboring nĩ andũ akwao. Andũ a Mũrima nĩo megũkũ aingĩ, andũ a nyũmba. Ũndũ ũngĩ nĩwona handũ haha bara ĩno ĩ haha, bara ĩno ndĩrona ta ndũrathiũrũrũka ũguo. It's only a matter of time hagĩe na bara haha. Yeah, kabisa. So kĩndũ gĩothe ndĩrona gũkũ gĩ kĩega na nĩwakĩona kwĩ green. Evergreen. Kũndũ kũrarĩithio ng'ondu rĩ, ng'ondu ti mbũri, mbũri nĩ ĩrĩaga kĩrĩa, nĩ mĩtare, nĩ ĩrĩaga mĩtare, ng'ondu ĩrĩaga kĩndũ special, kanyeki kahoreru. So kũndũ gũkũ nĩ kwega, kũndũ kwega mũno. No mũndige nĩ wendete kũndũ kũhana coast. Na harĩ hena mũrĩmi ũngĩ wa mahũa mũnene mũno. I think kũndũ gũkũ kĩrĩa kũramĩnjwo nakĩo mũno nĩ economic development. Na tũtinya kwĩra kilomita ĩmwe kuma haha nĩ wezi aregereire. Ena suswa. Ona tiga tuoka ĩhetũku nĩ ũmĩonaga wĩ haha kĩhetũkĩro hau. Iyo harĩ no kĩrĩ kĩrugiriro ũrĩa hau ũguo kĩenda. This is a good good place. Yes. Andũ haha nĩ hega. Good. Ukimera megire kanyamũ gũkũ rĩ nĩ ũkũhota kũmera atĩrĩ no indo icio ciothe mwaigua ikĩgwetwo nĩ nda confirm na no aciona ciothe nigetha investment to kũigua aca ũkahona ikio tũrera andũ gũkũ Naivasha kuja uone just come na kũngĩhotekeka ndũkoe buroti ĩmwe no ndakare mũno oete buroti ĩmwe ngũtarĩria ndeto icio ciothe tondũ rĩ tarĩ ngũrie tuge atĩrĩrĩ ũrenda gwaka ũige ng'ondu ta ici na rĩngĩ wige ng'ombe iria gũkũ nĩ tu gũkũ nĩ kũndũ kwa iria ũige ng'ondu ngũkũ na wige ng'ombe. My friend, do you really need a 50 by 100? Not at all. You need at least a half. 100, yes. A half. Nigetha we wĩbange naguo wega kũngĩkinya nĩ ũgwaka ka holiday home rĩ ona by the way tũtinaririkana kũmera gũkũ nĩ kwaga na BNB. Why? Because mĩkawa ĩrĩa mĩnene ndĩrĩ haraihu na haha. By the way no ũgĩkinya hona ndũmenyaga ũrahetũka Oasis School ũkahetũka mathitima mũndũ angai ũgakinya mĩkawa-inĩ. Oya namba cia thimũ nĩgetha wĩtie mabu na buroti ici nĩ cia 50 by 100 0798008008 neo 0798008008 kana 0710550894 chokera rĩngĩ 0710550894. project ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Naivasha Pearl Lakeview Estate. Ewe Niĩ njĩtagwo Rosemary Mbogwa, CEO Site Point Properties. Very good. Andũ a Ngai ũngĩenda kũrehwo gũkũ any day of the week tunakuleta hapa sawa sawa. Koguo wewe ukwenda kwambĩrĩria gwaka immediately ndũkawirige ndwambĩrĩrie gwaka sisi hatuna shida hata kidogo tondũ gũkũ nĩ njũĩ no nginya mũndũ abatare kwambĩrĩria gwaka na ũndũ ũmwe ũranganirie na gũkũ tũtirĩ twaga kũingĩria ngari mũgũnda nginya rĩrĩa twandoka ũkiuraga tĩri ũyũ ndũmondokaga ngari ĩyo yũka nginya hau every single time tũroka gũkũ. Koguo we ũragũra kana we wendete mũgũnda I want to assure you wanagũra Naivasha no ndũrĩ wagĩa na lake view teno ĩ haha ĩnĩ wĩ haha wĩ second floor ngwĩciria ũrona nginya boti iria ci haha hũgũrũrũ-inĩ iria ũrona nginya boti iria ci hũgũrũrũ iria na nginya ũkona ndabibi
Ndabibi nĩ kũu. Maithe ndabibi na Nĩ ngwĩra ũhoro wa ndabibi ũhoro ũguo kahora. Ĩĩ. Rĩu koguo no wega ningĩ wagĩũka Naivasha ndũgagĩũke na ihenya ũkawona mũgũnda. Thiĩ haimbe Mount Longonot. Thiĩ ũrũre iria-inĩ. Komae na Shipai. Komae na Shipai. Eka mwili tu yake tamuka haha. Au jipange pole pole. Hii maneno ni kujipanga my friend. Pole pole tu. Hii maneno si kutenga, ni unanunua. Usitenge sana. Usitenge, wewe nunua. Anza saa hii. No nako ina project kundu kungi hakuna shida. Tenga tu ma deposit. Wewe tenga uweke deposit tuanze na safari. Tunakupea 6 months uko umemaliza. Very true. Ni mundu witu koguo webange na mundu wa cash tukuheta mieri 3. Webange kahora umalize hiyo maneno. So God bless you so much. Bye bye. Yeah, protocol. So see you next time. Bye bye.